athi kwaria na just speeches. Yes. But ndarora ngeyuria he miario te yukaga ya kurora taru jagirirwo ni ingeciria kire kiagirirwo kurorwo muno ne the devolved functions in that devolution conference to resect iria ci devolvetwo ri uria cira achievwo ngiriga ne thia ku assesswo haria tukinyite na kuhota ko integrate our production capacity na the specific advantage that each county has ku address mikakati ya miago ya irio kana kwaga irio kuria county nyingi iraga taruko ni tuthia nginya tugakorwo tukirehe scientists policy makers makorwo makidebate ati ni policy iriko tungihota guthondeka niguo kiria gikingĩ mwena wa Icũa ni kirathie nginya Northern Kenya niki tungihota kutaru ungithie mwena to ni korwo ni ndutite wira muno mwena wa Marsabit andu acio taru ungithie kwa andu metagwo Rendile na Gabra matiendete nguku auga ni nyoni nuona matiendaga thamaki ciũngũyũ maticiendete niki kingikorwo na ngoro twore ukona tukita ko incentivize andu amahote kwenda irio icio taru wakorwo ongo ni andu a mwena wa Mũrĩma matingĩrĩa ngamĩra matiendete iria rĩa ngamĩra ndirageria kuga ni twagirirwo conference teno ikihota guthondeka mikakati iria kuhota kurehe wendi wa irio niguo gutikana korwo ati hindi mundu ararega kuria irio na kuria ni nyike ni guthuka irathuka na nigukoretwo na mismatch iyo tondu ukona ati thirikari kiria iratwarira muingi kuma gicigo giki ri tiguo uria accustomed to kana tiguo mamenyerete naguo hagakorwo hena disparity hoka ni ici nicio iria marabatara no inyuĩ muramatwarira ke irio muthemba uyu na niwe iyo ni against the aspects of right to food tandu wagirirwo nuona irio urareherwo irio na taru kwa muhiano mbemberi niwe nyamu mbembe icio twiciragia ati nicio irio kwi andu ona mariaga tu ni kwaga wiki so hau ni handu ha kwenda harorwo as a policy there by the counties na counties zeke shi discuss maundu maticieterere national government ni county yagirwo guthondeka mikakati among themselves taru devolution uguo horo wa devolution conference this could be urwei wa declaration ciramekwa by those conferences food related declaration most of the conference watendaga ri kana to holdaga ri ona icio igua taru teno our president ya climate change Ethiopia ri niguo makiuma na declaration iria yari guko ya soil health and soil fertility and health ri ya African Union ni tware na declaration devolution conference. Which kind of declaration do we give when it comes to food security issues? No iguaga gutire nyamu yumaga nayo niyo kindu kiria twagirirwo that's a devolved function na kinyoro wa health yeah kegwe kwa muhiano na ndeke diverge kidogo ri tarwa thibitari ya Naikuru kwa muhiano thibitari ya Naikuru itiritaga andu oria akoragwo regional hospital ya Northern ya Rift Valley ono no gwetwire nginya umuthi koguo regional ona outside the block area Naikuru mariri yagirirwo gukorwo igithie beyond niguo mahote magiteithio meciria moria andu mangiteithania ona irio no guciagirire when it comes to food so twambiria rutongo uhoro wa county reke tuithie uhoro wa region uhoro wa region twagukorwo also to be very sensitive to our farmers tado ona tukigeragia kurora uhoro wa regional integration when it comes to aspects of tax nituigua ringi taru ni kurari uhoro wa matumbi ni kurari uhoro wa gitunguru na kiari budget-ini ni twagirwo gukorwo twi very sensitive on aspects of taxes that protect our farmers ona tukiroraga uhoro wa nja no anyita koguo ni hagirirwo hakorwo hena talks within the region kuhota ku balance issues cia flow between the region although ni irakorwo she very complicated ni taru nyoregwa Tanzania ni makao sometimes may very hostile on their policy measures and I think equal measures also need to protect our farmers in this country. I know ni issue nene muno ya ku negotiate in terms of political agenda no gwiciria ni hagirirwo the technical team interministerial within the region mahote ku integrate policies in terms of taxation niguo tukorwo na balanced impact share flow of food hatari muno gukorwo me very individualistic kana also co impact arimi a bururi specifically aria mara produce irio kindu kingi drona gigukorwo ki very tricky
nĩ ũtũmĩri wa ndawa ici ndũrũ, tondũ tarĩu Kenya nĩ tũrageria mũno kũhũrana nacio o ũrĩa njugire through the Ministry of Agriculture. Tũretigĩra mũno wa porous borders, tondũ mabũrũri mangĩ matiroya the same measures. Koguo no tũhoye hau hakorwo mũno thirikari igerie mũno na kwaria, na ndĩrakena mũno CS rĩrĩa aranyaraugĩra ũhoro wa COMESA, nĩ makwenda marũmĩrĩre ũrĩa Kenya ĩreka, na Kenya nĩ ĩkũmateithia kũ-discuss ũhoro ũcio. Koguo hau nĩ handũ hangĩ hangĩenda harorwo, but that ũguo ũririe nĩ hagĩrĩirwo mũno nginya na regionals, ũrĩa tũrauga ũhoro wa inter-county negotiation, also the countries cia East Africa tugerie kũrora where advantages are. Nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ mawatho ma Tanzania rĩ, ũkona hihi Tanzania makoragwo me very strict. Hihi nĩ wonaga angĩkorwo nĩ magoti rĩrĩa thirikari ĩragathĩkĩra, angĩkorwo nĩ mũrĩmi magoti, maũndũ matiganĩte, bataraitha, maũndũ mau mothe ũkona thirikari ya Kenya rĩ, it's so strict kũrĩ arĩmi ao, no guoka nĩ mabũrũri mangĩ ma nanja rĩ, ũkona lenient mũno makaregaregeria. Hihi nĩ ũrona ũguo, gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩgũtũma atĩrĩrĩ thirikari ya Kenya rĩ ĩgakorwo ĩ strict mũno kũrĩ arĩmi a bũrũri ũyũ, na nginya ona ti limited kũrĩ arĩmi, no tondũ tũrarĩrĩria arĩmi na ũhoro wĩgiĩ food security rĩ, gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩ lenient mũno makĩria kũrĩ mabũrũri mangĩ, no ti a Kenya gũka nĩ magoti maya na marahutia angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũng'ethanĩra na ng'aragu na maũndũ mau mothe? In fact kĩrĩa kĩũria nĩ anja, ũrĩa kĩrĩa na wecokeria anja, tondũ nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩrigithia mũno, tondũ angĩkorwo no ũhoro wa igoti rĩ, ndwagĩrĩirwo kũrongoreria mũno harĩ andũ anyu, ũgakorwo ũgĩ-favor andũ anja arĩa me lenient na integration ya the region. No nyende kuga atĩ nĩ ũhoro ũkoretwo sometimes ũkĩũmithia harĩ mwena wa arĩmi aitũ, na ũgakorwo ũgĩ-favor arĩmi a mabũrũri a nja rĩu makũrehe indo ciao mwena wa Kenya. Of course nĩ tũrenda kũihũria budget itũ through magoti, na no tũrie ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩrorwo mũno nĩ thirikari, kũhota mũno me very sensitive. At least tũronire budget ya mwaka ũyũ, ũcio nĩ ũndũ ũrarĩrĩrwo na nĩ tũraiguirwo, no twende maũndũ maya menderee now forward, na mũno mendaga mũno hĩndĩ ya public participation na discussion with the different stakeholders, no tũrie mũno tũhote kũrora irio iria cikoretwo ci neglected. Kwa mũhiano indo ta itũngũrũ, rĩrĩa ũkuga nĩ ũgũ-tax, nĩ ũkuongerera igoti ithuĩ harĩ mwena wa arĩmi a mwena wa bũrũri, hau no hakorwo kwehereria igoti, arĩa mararehe indo gũkũ bũrũri-rĩ, hau no hakorwo hagĩ-challenge mwena wa ũrĩmi. Na I think ona ta Tanzania mahũragwo ũhoro ũcio wa magoti-rĩ, rĩmwe nĩ ĩrehaga patriotism. He mabũrũri merĩ within Africa rĩmwe nyonete, tondũ nĩ ngĩthiangĩte kidogo, andũ metagwo Ethiopia na andũ metagwo Tanzania. They are very proud of nĩ marĩ all citizenship. No ũhoro ũcio umaga na tũmaũndũ tũtũ tũnini, harĩa identity yanyu ĩrasupportwo nĩ thirikari against andũ arĩa angĩ. Ũhoro ũcio wa patriotism ũkũragio nĩ maũndũ ta macio. Ũngĩthiĩ mũndũ wa Ethiopia, tondũ ndagĩthomaga nao nja ya bũrũri-rĩ, nĩ andũ makoragwo na nĩ maũndũ macio manini. Tanzania the same. Tanzania na no ũrona nginya even the former president ũyũ wĩho nĩ moyaga citũturaga mũno rĩmwe twĩ Kenya, measures iria moyaga rĩmwe. I think we need equal measures from our country. Tondũ na kwĩyendithia kũrĩo rĩ, because at the end of it nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti as Kenyans, nĩ ithuĩ tũraruta irio, nĩ ithuĩ tũragũra irio citũ iria tũraruta. Koguo that patriotism yũkanaga na maũndũ maya manini thirikari ĩreka, na ũririkane irio ũrĩa njugire, irio nĩ a political tool, na irio gũtirĩ mũndũ ũtarĩaga irio gwake. Koguo ũngĩenderea maũndũ macio nginya nĩ makuga ũkĩjivunia kuwa Mkenya-rĩ, ũrona nginya ũkĩgũra irio cia mũrĩmi wanyu. Koguo there are those very soft measures that translate to patriotism even in the food production na food consumption. Gũkũria irio na kũrĩa. Tondũ rĩrĩa Mũkenya aigua nĩ protected ona agĩkũria gĩtũngũrũ kwa mũhiano, agĩkũria akĩruta matumbĩ-rĩ, tarĩu-rĩ Kenya makaga mũno, tarĩu nginya ũhoro wa iria waiguaga wa Uganda na Kenya. At that time rĩrĩa Mũkenya araigua atĩ nĩ protected nĩ thirikari-rĩ, ona mũrĩmi nĩ aiguaga
proud na wendo ũcio wa kwendelea kũruta iria rĩu. Koguo even those political declarations mĩario tu ya kuga we mũrĩmi nĩ tũragũ support ABCD nĩ tuongera ona gũti kuongera igoti rĩrĩ tũtikũrĩrũgamia rĩa irio cia nja nĩguo rĩnyitĩrĩre irio cianyu nĩ rĩkũhe mũrĩmi ũmĩrĩru na wendo ona mũgũri tondũ rĩrĩa mũgũri araigua iria rĩrĩ nĩ rĩa ndikuga nĩ rĩa kambuni nĩ rĩa kuma kambuni ya Kenya rĩ nĩ akũigua akĩjivunia nyara support mũrĩmi wa Kenya na nĩ akora support nĩ akora akiuga ndĩragũra kĩndũ gĩa Kenya nĩ ũhoro ũtaragio no nĩ njuge atĩ hau nĩ handũ hakwenda harorwo atĩ declaration cia thirikari policy measures taxation measures nĩ kĩifĩve mũ Kenya mũrĩmi na nĩguo na arĩa maragũra maiguage atĩrĩrĩ nĩ tũragũra kĩndũ gĩa Kenya na reke ndiki ya kuga we have a generation generation ya Gen Z na millennial mena that patriotism ni generation yũkĩte ĩna wendo mũno wa bũrũri ũyũ na tũkwenda wendo ũcio naguo onanio irio-inĩ nĩ tũkwenda the youth political movement ĩkorwo ĩkĩrora mũno ũhoro wa food security na nĩho tũrauga kwa mũhiano hena mashirika maingĩ na Kenya rĩu nĩ marageria he movement ĩyo ĩrenderea ya kũhota youth kũrora ũhoro wa irio nĩguo na political parties ciugage atĩrĩrĩ what is our stand on food security na youth nĩ yũkĩte akauga atĩrĩrĩ nĩ marenda mũno put government at task kana no political parties at task manifesto ciao rĩ cionanie ũhoro wa irio. Tukĩrĩkia hena ũhoro ngũriganĩirwo nĩ ngĩenda ũkorwo ũkĩgweta tondũ nĩ ũkorirwo ũgĩtugĩria ũhoro wĩgiĩ ũgĩtugĩria minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ akorirwo akiuga atĩ na gũkanania ũhũthĩri wa pesticides no hihi rĩ nĩ makinya marĩkũ thirikari oro hamwe na ministry ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkinyũkia gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ biũ rĩ pesticides ici rĩ itirahũthĩka tondũ rĩrĩ no mauge ũguo na no wanĩrĩrie ũguo no thĩinĩ wa thoko rĩ ikorwo no irathiĩ na mbere gwĩka atĩa kũhũthĩka koguo nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũngĩendekithia thirikari igathĩke nĩ wega mũno na reke njuge nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno na thirikari as Heinrich Ball Foundation na ndĩramacokeria ngatho mũno tondũ ona ndawa iria ciarutirwo na reke njuge matirarega ũhoro wa pesa reke nyambe gũcorrect eu hanini nĩ iria ci harmful iria ci harmful the highly hazardous pesticides matiugĩte tũtikahũthĩre pesticides no nyende ũhoro ũcio ũmenyekane nĩ athikĩrĩria aitũ na arĩa maratuona na mĩario ya CS rĩ nĩ mĩega mũno tondũ augire he iria mauga ciehere thoko-inĩ completely na iria maugire itikahũthĩrwo mĩgũnda-inĩ no cihũthĩrwo in restricted areas ta rĩu kũrĩa ma greenhouse mabarabara-inĩ nĩwona mabara nĩ kũragagwo nyeki maũndũ ta macio ongo nĩ termites no rĩu rĩ harĩa hatũrigithia mũno rĩ ha restricted iria ciagĩrĩire itikahũthĩrwo mĩena na mĩena rĩ hau nĩ very important mahote gũkorwo county cishirikiane na arĩmi na agrovet tuhote kũmenya ũrĩa cingĩmanage iria restricted tondũ icio nĩ kuga ndũgũthiĩ tu ũgũre nduka-inĩ o ta ũrĩa ũngĩgũra cukari kana ndawa ici cia kawaida hau niho twĩna thĩna mũno koguo nĩ tũroria ministry ihote gũikara na different stakeholders twĩho na mashirika marĩa maroraga ũhoro wa ndawa tuhote kuona atĩrĩrĩ iria restricted rĩ cikũmanenjwo atĩa arabu withdrawals ya ndawa nĩ tũrona hau nĩ hakoretwo he very slow nĩ tũkwenda thirikari ikorwo a very strict iria cia withdraw nĩ tũrona harĩ ingĩ cirio thoko-inĩ bado ndũngĩciaga ta rĩu mwena hĩngĩ ndĩronagio mwena wa Kajiado warora kuga kora cirio ho bado nduka-inĩ no nyende thirikari na ndeyũria mũno igerie kũrũmĩrĩra mikakati ĩrĩa cikũhota kweherio no tũrenderea kũ-engage na thirikari mĩario-inĩ ĩno ũrĩa ũhoro ũyũ ũngĩtimizwo na other thing is alternative measures magerie tũgerie kwetha ndawa iria rĩu cingĩhũthĩka alternative harĩ iria ndũrũ iria cireheririo tondũ ciĩho hari twita biopesticides na hari ingĩ njega itigĩtwo itarĩ harĩ hazardous cirio thoko-inĩ thengio mũno makĩria daktari nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũthereria maũndũ matiganĩte na gũkorwo gĩcenjia hihi mwĩcirĩrie wa mũkenya na ũrĩa ũratwĩrorera tondũ ũguo egwĩciragia hihi tiguo maũndũ matariĩ nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ ũũgĩ ũcio wĩgiĩ harĩa tũrĩ ta bũrũri hoka nĩ ng'aragu kiugo kĩa mũthia na njĩra nguhĩ mũno tũkĩrĩkĩrĩria daktari
nĩ ngũria thirikari ya national government na county government tafadhali mendelee embrace uhoro ũyũ wa ũrĩmi wa ndũire ũrĩa twĩtaga agroecology, na wa kerĩ tafadhali reke twĩtĩkĩre with Maputo Declaration ya 10% allocation ya budget 10% uhoro ũcio nĩ tũrehoya mũno county citũ cigerie mũno gwĩkĩra nĩguo tũhote kũgacĩra ũrĩmi wĩna mbia cia kũ support the county. Gũtirĩ andũ angĩ magwĩka ũhoro wa ũrĩmi nĩ inyuĩ county government. Thengio mũno makĩria. Asante sana Dr. Haron Maina Waruwe kuma Henrich Ball Foundation. Ngatho mũno makĩria. Thengio mũno makĩria mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tũgĩthiaga na mbere ya twĩkĩrĩtie oro hanini na rũgambi rwa Kameme TV. Reke nyamũkĩre ndũmĩrĩri ciganona. Charles Kafukafu, good morning. Anthony Gashuga, good morning. We mwena wa Kikuyu. Saimo wa Thitima Thika, good morning. Beatrice Genia, thengio mũno we mwena wa Naivasha. Elijah Kimani wa Kandara, asante sana nĩ gũikara mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kabazi Prince, good morning. We county ya Naikuru, mũndũ ũgwĩtwo Mase wa Kamwangi Nguge, good morning. Nĩ gũikara mĩtambo-inĩ, thengio mũno makĩria wa Mase wa Kamwangi. Asante sana oro rĩngĩ. Dedan Mkungi, asante sana nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngũkorwo ngĩgũtiga oro hanini na rũgambi rwa Kameme TV. Wona twacokererie rĩ nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ica-inĩ ikuhĩ rĩ nĩtũkoretwo tũkĩona thirikari ĩrurumũrĩte tabarĩra cia ũkũria, waki wa mabarabara, tabarĩra nene thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. No rĩu rĩ ririkana nĩ mĩaka ĩrĩ ũguo ĩtigarĩte.